Biacara nĩ ũhoro ũkonainie na kũmenya mabataro marĩa andũ menamo na kũmenya ũhoti ũrĩa wĩnaguo wa kũhingia mabatara macio, na thĩinĩ wa process ya kũmahingia kĩrĩa ũngĩhota kũrĩhia mũndũ ũcio ũramũteithia bata wake. Ũkagĩa na ũguũrio wa kuona handũ haha hena ũndũ ingĩhota gwĩka ndeithie thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, na thĩinĩ wa gũteithia gwakwa hena ũteithio nani ingĩteithĩka nĩ ũndũ wa andũ acio ngũkorwo ngĩteithia. Na warĩkia kũgĩa na ũguũrio ũcio rĩ, ũkahota kũmenya ngũrani yaku na mũndũ ũngĩ ũrokete arageria nĩ ĩrĩkũ. Tondũ ũngĩũka wĩke ũrĩa we arekĩte, harĩa agũire noho nawe ũkũgwa. No angĩkorwo ũgũka na ũndũ mwerũ wa kũhota kũmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũndũ ũcio ũngĩ ahĩtanirie naguo ũrĩa ũgũka gwĩka wegega, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũtuĩka successful. Na thĩinĩ wa kũhũra biacara kumanaga kĩambĩrĩria ũkamba kũmenya ngũrani ya gatagatĩ ka hau mũndũ ũyũ arĩ na harĩa we uma mũndũ ũrĩa wonete. Akorwo ta rĩu rĩngĩ nĩ handũ ũkoragwo rĩngĩ wĩ mũrĩmi wa mũcere na nĩ ũkĩte nĩ ũkuona andũ mũcere ũrĩa marenderio wa kuma Pakistan kana kũndũ kũngĩ ndũratwarana na quality ĩrĩa marenda, ĩyo nĩ ngũrani. Thĩinĩ wa ngũrani ĩyo nĩho ũkuga atĩrĩrĩ, ingĩmehereria ũndũ ũyũ wa ũndũ ũramathumbũra rĩ, nĩkĩ ingĩmarĩa kuma harĩa? Na hati mahĩtia tondũ no nginya akorwo na baida ũndũ ũrĩa ũreka. Kaingĩ nĩ kũringanaga to ũrĩa wakorire to ũrĩa wambĩrĩirie. Na nĩkĩo ona mahinda marĩa mũndũ aragĩa na kĩroto gĩa kwambĩrĩria biacara, thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩ kũbataraga akamba akĩũria ciũria cina bata mũno. Na he ũndũ ũngĩambĩrĩria, wambĩrĩrie ũndũ ũrĩa ũtaringanĩte na ũrĩa we ũngĩhota, kana ũndũ ũrĩa ũtaganĩrĩirwo na wĩra ũrathiĩ kũruta. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kũbundithia gwitũ ta rĩu thĩinĩ wa University ya Zitech nĩ tũthomithagia andũ maũndũ makonainie na biacara, maũndũ maingĩ mũno. Na kĩambĩrĩria kĩrĩa twambaga kũmabundithia nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthuthuria kana wĩra ũrĩa ũrenda kũruta, biacara ũrenda gũthiĩ kũhingũra kana nĩ yagĩrĩire na kana we nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta biacara ya mũthemba ũcio. Koguo nĩ tugaga no nginyagia mũndũ eke kĩndũ kĩmwe gĩtagwo market survey. Ũthuthurie market, kũrĩa ndĩrathiĩ kwendia rĩ nĩ thoko ĩrĩkũ, nĩ angĩ thĩinĩ wa thoko ĩyo, marendia kĩ na mendagia mbeca cigana, nĩ andũ aigana mangĩngũrĩra, mena ũhoti ũrĩkũ wa kũrĩha. Ĩtwo no ũkorwo na andũ aingĩ mareriria no matingĩrĩha. Tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ kũiga mũkawa ũrendia kĩndũ gĩtagwo pizza kũrĩa gĩcagi, nĩ kwĩna andũ aingĩ marokaga kwĩrorera pizza ciaku ũgeciria mokire kũgũra no nĩ kwĩrorera. Rĩu koguo no nginyagia wambe wĩke kĩndũ gĩtagwo market survey ya gũtuĩria thĩinĩ wa biacara na kũruta ĩna andũ aigana, nĩ andũ aigana mangĩgũra, mena ũhoti ũcio, marĩhaga atĩa, nĩ andũ a gũkoba kana nĩ andũ a kũrĩha kaci, cycle yao ya income yũkaga atĩa, marĩhagwo kĩmũthenya kana nĩ kĩmweri. Rĩu kaba kũmenya maũndũ macio mothe. Tondũ kwĩ biacara ĩthiaga akorwo nĩ kũndũ gwĩ ciana nyingĩ macukuru, ũkũrehe kĩndũ kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ ciana na kĩrĩa ciana mahota. No menye ciana nĩ akũgũra kanyamũ kanini no nĩ magũraga tũingĩ. Koguo no ũrute biacara ya kwendia indo nyingĩ bei ya thĩ, kana biacara ya kwendia tũindo tũnini no ũkendia bei ya igũrũ. Koguo no nginyagia ũringithanie maũndũ macio mothe. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũrĩ bata mũno thĩinĩ wa kwenda kũhotana thĩinĩ wa biacara yaku rĩ, still no nginyagia ũcoke ũthiĩ ũrore kĩndũ gĩtagwo value proposition. Thĩinĩ wa gatagatĩ gakwa na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ rĩrĩa andũ aya kĩratũma mone nĩ kaba magũrĩte kuma kũrĩ niĩ andũ hamagũre kuma kwĩ mũndũ ũyũ ũngĩ. Na to ũguo wika, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ still makoragwo mena nja waku, thutha wĩka mana mothe ũgĩka wĩ mũndũ mangĩ affect kũhotana kwa biacara yaku. Na macio maringanaga rĩngĩ na environment ũrarutĩra wĩra. Rĩngĩ no ũkaiywo indo akorwo gũtirĩ na security, akorwo wĩ kĩnyũthi thitima ciũraga hingo ciothe, koguo ndũkenja mũndũ ũrĩkie ũrĩmũtigaga gatagatĩ gatiraihara no aterĩtwa. Rĩu ningĩ akorwo rĩngĩ wĩra waku nĩ wa kũrĩma, mbura yũkaga rĩrĩa yenda, rĩu ũrabatara gwĩka irrigation na ndũrĩ na mbombo, ona rĩu nĩ ũkũhĩngĩca. Ningĩ nĩ gũkaga maũndũ ma thirikari ona yoka gwĩtia igoti rĩao ndĩthekaga na mũndũ, koguo nĩ moka rĩngĩ magũtahe na ũndũ ũcio waku ũkinye mũico hau. Koguo no nginyagia ũrore maũndũ mothe na ũmenye risk ciaku ciothe, tondũ entrepreneur kana mũhũri biacara nĩ mũndũ wĩtĩkagĩra gũkua ũndũ ũcio wa gũkorwo ndoĩ ũrĩa gũgathiĩ rũciũ no nĩ egwĩka, gwĩtaga risk na gĩthũngũ. Thank you mũno Bwana Jeff. Biacara yambagĩrĩria na handũ tugaga nascent. Nascent nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ arambĩrĩria, no mũndũ ũcio ena kĩoneki kĩayo, nĩ aikaraga ũguo akũra rĩrĩa niĩ ndĩhota kuona mbeca rĩ ndĩraiga biacara ya ngũkũ. Mũndũ ũcio etagwo a nascent entrepreneur tondũ nĩ mũroti mũbiacara.
no mundu agitura kiroto-ini ndia thamaga kiroto no kiyo thame kiroto-ini we farafaria ukire na wona warikia kwi farafaria wona wokira warikia gucokania ciringi imwe igiri ukaga ni guruta wira ucio ndo tugwitaga startup ni mundu wambiriria na ru mundu ucio wa kwambiriria ni akoragwo ena maundu maingi muno to no nginyagia wambiririe ni biashara iriku ngumirutira ha ndirabatara marwa mariku na angikorwo ndari na ucamba wa kuhota kuhingia makinya mara mothe ma no kuhingia ni githa biashara yake ikorwo iri biashara imenyekanite thini wa thirikari tumetaga informal trader rĩu informal trader ni mundu ura wambiriria startup no wira wake ndari handu ikaine ni thirikari na existaga na no aingi muno thini wa bururi uyu koguo ringi ni mundu rathi marigiti akagura nguo igire ithatu akaja kururia itura akiendagia mundu ucio ni informal trader ni mundu thira akora thukuma ciake mugunda oimiria haria barabara ni informal trader na he andu matura ma informal trader miaka mingi na ringi ona mo ni mathukuma gona biashara nene ukira andu ma register no ni hari faida ya ku register biashara yaku tondu mahinda mara wa register biashara yaku ni hotaga kwanjia ona ku access ona ko taruni yako ni wenda runi ni hota kuhingura account na undu ucio ningi ugaguteithia wakinya kiwango kingi tugaga gya the type of business uku register na biashara ukwandikithia igakorwo ni biashara ngurani na we mwene tugaga nita wina ta mundu ungi waciarwo na ena muturire wake na wina muturire waku nayo tugaga a limited company ugathi ugakiregister biashara yo iri na ritwa ngurani na riaku nigitha ona kono guke undu biashara yaku igwe matigekinyira utongora wina gwo muci niguo na koguo tondu he hindi biashara yaku igatonga nige na indo nyingi na ni wega korwo ni indo cia biashara ikone cia biashara ciaku ni ciaku nigetha ona kungigia no ndu ringi kugena mutino ringi muna ka nyumba ikagwa mundu akaukinyira indo ciaku tondu kuga nyumba iyo yari ya biashara na ni ndari na muci wakwa muci wakwa ti biashara niguo ringi wona warikia ukinya handu hangi mundu ndagukura kuma startup wakinyikire ringi nekinya ule ringi mundu akinyaga ri no tugaga ria now from startup gatuka micro ni kara kanini tu tondu kuraringana hara wambiriirie uka micro wakoragwo wa mbere niwe wiyandikite no gathikinyagia andu 10 gakinya andu 10 ri gatika micro ringi gitagwo small riu gaingira thini wa small ri hau naho ni ukuhota guthii na mbere wakorwo kiona mbeca cia capital kuma milioni 1 guthii na iguru na ningi ni kuma small gakambata gakinya medium kinya medium hau wena capital ya kuma milioni 10 guthii na iguru na hindi te oguo ni karandikwo na andu kuma andu 10 kinya andu 50 no ni gethu kinya 50 ru tukuga riu kau uguo riu ni gakirite gatiga sporo ringi riu kau ni ka medium gathikinya andu igana rimwe kuma hau kuma igana gwambata ni gutuga ni large enterprise no sino kuringanaga kana biashara yaku ni capital intensive kana ni human intensive tondu kuri biashara ingi ha muhano ikoragwo yandikite andu ingi muno ta urimi no ukorwo ringi mundu ena andu igana rimwe mugunda gwake no ningi no ga small enterprise tondu andu ani andu acibarwa no rio rikinya kwandika andu maya mucara gwaku o muthenya o mweri makinyite igana then you are large enterprise kuna andu ingi muno mena mbeca na matigiruta biashara na maruta matihotanaga tondu ringi mundu okire na murumu wa mbeca wekira handu ni undu ucio utambite guthuthuria kindu kiria giteithagia mundu ahota kwambiriria na gukura thini wa biashara ni kuheo kindu gitagwo seed capital seed capital ni ta mbegu na mbegu ndungithii kuhanda mugunda ike muhande ngunia 10 aca kono nginyagia umenya atiriri thini wa undu uria ndirenda gwikari ndirabatara mbegu igana atia niguo riu koguo thini wa biashara yaku no nginya umenye capital ire gitura na wira ucio na ndukae kuova kwa capitalize riu akonika biashara ga itura-ini ringi enda kuiga gatuka ga kwendia tumatumbi uthii itware milioni amini ciringi 100 kuo ringi mbeca icio ni nyingi muno no nginyagia wamba ugeka ithabu niki kirabatarania nigitha ukahuthira kiria kiagiriire ni thini wa undu ucio arafu ndungigwata ni atiriri ndukanae gwitigira kwambiriria haria thi tondu na kana gaciaragwo kena kilo ringi 3 kana 2 na kindu na gatuika mundu mugima koguo nduro ibatari no wambiriria hari ungihota ona korwo ni ciringi 1000 ri no ugure mboga cia 1000 mweri ugithigathira kana mieri iri githira ri we 10,000 koguo nduro ina bata ni guthi ugikuraga no hote kumenya mathabu ma biashara na maku ndugaturanire tondu ringi andu maninaga biashara ndu akwa gukurana ngurani ya utonga wa biashara na waku woni ukora ringi wendirie ngiri ugacoka ugathi ukamenyua
kana ukamiria kana ugeka maundu maku mara rucio ukari ukambiri uhoro wambiririe muthenya ucio ungi ugatura wi handu hamwe yes tondu muti wambagia kuhamba kuma hara gitina-ini na ungigeria kuthie makinya matacuku muno no wikore ugiteretha no gwe no riu kira kina bata ni ukorwo wina kinyi kaundu karia wambiriria ri karamate no menyerie akoni ng'ombe yo yaku mutugo wa riria riaga riria umikamaga tondu ng'ombe ona yahano ota mundu ni thomaga ne kamenya thiini wa kindu kiria urameheka ni kiratwarithania na cycle yaria ikibataraga to taru angikorwo ni ikubataraga kuheo mbegu umuthi umecerithĩrie ugakumehe rucio mbegu yo na wamehe mbeca ni ukuhuthira tondu mbeca warere fitna ndekuraga kwa ni ekuoya no ng'ombe ndikuoya mbegu koguo no nginyagia umenye makinya maria matwaranaga na biacara yo ako ni mathaa maria wau no uko ukihingura ukamenya biacara ya kwendia mugate na iria ni tene wa kiroko thinacara wi hau na wahingura thaa 2 mundu wa mugate ni athire wira ndukwendia mugate waku no nginyagia umenye o biacara ni ri ugi wayo uri otwaranaga nayo umenye warikia kumenya ri umenyeria andu aku mutugo uria wikaga nigitha akorwo ni moe tungithie kwa mundu witagwo Jeff thaa 3 cia kiroko tutiagakira ndo turikiona akorwo ni githakira tukakuria ranji twahuta tukuraga cabaci ciganite tutikwaga maundu ta macio nimo mathia magatuma andu magutrust na andu marikia gugutrust ri ona uthina urikorwo uri kumahingia tondu ni maingihire makiria no ukoraga ringi mundu ni araiga ng'ombe uikarangite ugatiga ninge wa ng'ombe wathi kwi mburi ng'ombe ndumenyaga mbegu iheagwo ri ndumenyaga yahetwo ya muico ri mai ndwihe gatuika micunguru ya ng'ombe riu ona murata wakwa ng'ombe ndigukurwo kurigwa atiri ni wira wagire wa kuruta ni undu uriku mundu uyu angibatara riria eguthie kuria kwonjoria kana guthie kwandikwo ni onjoria angiatuike muruti wa wira thiini wa wonjoria wa mundu ungi itondu no urute wira uri muteithia wa mwonjoria toguo urarutira gikaro giki wira na no wonjoria onaguo na no uigiona waku nawe mwene to no urikinya mahinda maria magikinya hindi iyo riu thiini wa maundu macio ni twendaga kukwira muruto uyu atiriri ohoro wigie githomo giki turaguthomithia tigia kwandikwo oguo tu onawe mwene no wiyandike na wandike andu angi tondu na mundu ucio urakwandika ni biacara na utanathi kuiga biacara yaku ri ni maundu mariku wagirwo kumenya tondu thiini wa kindu gitagwo success ni product ya gwika maundu maria magirire consistently hingo ciothe na when you do everything that you do utuge ureka undu uria wagirire no kawika na njira yagirire hingo ciothe no rikorwo wi successful riu tugakimwira atiriri ndukae gwitigira kuiga biacara tondu githomo iki wathomithio ni githomo kiganite uthikura kwanyu itura ukori andu uria maikaraga ukori andu aya ni magite mai umenye no nyeje githima ndimahe mai ukore andu ni magite thibitari akorwo gwithoma thibitari umenye no hote kuiga kliniki no thondeke andu kumatia ukura na hurubaro magithie thibitari tondu ni ukoraga ringi athomi mo ni maregire Nairobi na kwa matura ni kwina mabataro maingi muno no au no kumenyeka githomo ki uthomete ona andu itura rinu marateithikanikio to taru ni mekaga sure kura gwitu kama gutandiaga guthii na ndathi ni nginda kumenya ni undu uriku cingota guteithio na andu aria maikara gikaro giki koguo ni ngwaria na andu a biacara rimwe ni ngwitana micemanio thiini wa community ngamariria ona ringi ni ngurehe ona atongoria muimite na nja so university ni reka maundu maingi muno meyi guteithia biacara taru kura turahingurire campus itu njeru ya kundu gitagwo Mangu tukoto tukioya andu aruti a biacara atumia kuma wadi itiganite cia irio kinya kura ruru gude gwitagwo Gatong'ora tukameta othe tukamafundithia nigetha mundu urutite wira wa biacara miaka 20 na aturagwo haria ambiriirie ri akamenya uria biacara yake ingikura yume haria ri ikinyuke ikinya riki wira wa thirikari ni guthondeka kindu gitagwo a level playing ground kuiganania kiharo kuria kwina marima ikiheria mahiga riu ni ngithagia uhoro wa mwisho wa uhoro ria nyu mwako ni athaki tondu ahuri biacara ni athaki kiharo ri utongoria mukureheri thirikari nayo goke kuiga ni ndiramuthondekeire kina urahota guthukuma mbeca ciganona gutikihe ici no ndiri na rutha rwa guka gwitia na ndithondekete kiharo kira murathakira ni nyu murethondekera koguo hena responsibility thiini wa thirikari o yothe ya bururi o wothe thiini wa the yothe ku make sure nirathondeka kiharo gikagira
nigitha ahuri a biacara makenerera undu ucio na nikio urona ta rwingi kwi mabũrũri magucagĩrĩria ahuri biacara kuma Rũraya kuma na kuma magathi kuruta biacara ta bũrũri witagwo United Arab Emirates UAE city itagwo Dubai nĩ ũkoraga ona na kundu gwetwo na riu nowadays twaragio horo wigi mabũrũri mangĩ ta Mauritius nukuga Seychelles nukuga angĩ makienda thi kũhingũra South Africa tondu kĩharo nĩ gĩthondeke wega Kenya ĩngĩthondeka kĩharo wega ri nĩ tũkũgĩa na ahũri a biacara kuma mabũrũri mangĩ moke maiga iganda cia gũkũ nĩ wĩiguĩte ũhoro wa mass exodus ya mbeũ njĩthĩ makiuma gũkũ Kenya magĩthiĩ gwetha mawĩra mabũrũri macio wagweta tũkũigua njiguĩte ta atĩ nĩ thiĩte na ngona mabũrũri macio ragweta maingĩ mamo nĩ marĩa thiĩte na ngona uria kuraikara kira kiratuma akenya no wathi kuu rĩngĩ ũgĩthĩ kwaria ũthimi ndĩraria kana rĩngĩ kwaria gĩthweri kĩgo mũndũ agũcokeria kũria kaumĩte Kenya komuria wikaga atĩa gũkũ niĩ nyendagia kahũa njigĩte kamũkawa hana ugakora rĩu ũragweta nĩ mandũ nĩ moimagarĩte na ti ũru kumagara nĩ ũteithio no reke moimagare nĩ ũndũ wa kĩhoto no matikoimagare nĩ ũndũ wa kũingatwo tondũ jangĩkĩiyũra marima mũno kũrĩa mũrarũgĩra rĩ nĩ mũgwetha kĩharo kĩngĩ na hau nĩho thĩna ũrĩ koguo nĩ ngũhoya thirikari na gĩtĩo na njĩra nene mũno marũmbũiye ũhoro wĩgiĩ gũthondeka environment ya biacara ya andũ arĩa mahũraga biacara akorwo nĩ magoti reke mũndũ ahe igoti kuma kwĩ baida tondũ thĩinĩ wa biacara no thondeke indo igĩrĩ profit kana loss na ndiagĩrĩirwo no ũkate we irima-inĩ ngũrĩkagia irima makĩria na gwĩtia tax na already wĩ irima-inĩ na nĩkĩo tarĩu akorwo nĩ ta biacara njerũ rĩ nĩciagĩrĩirwo nĩ kuoneagwo na kĩndũ gĩtagwo moratorium akorwo rĩngĩ nĩ ta mwaka ũmwe wa mbere kana wa kerĩ ũtekũrĩha igoti nĩgitha ũkorwo weyaka nĩyo nĩ support nene mũno na thirikari nayo nĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ko investor kũrĩ biacara ya andũ mararuta wĩra wayo to gũtaxi ta gũteithio na investment mũthenya wa ũmũthĩ atongoria aingĩ a bũrũri maroka gũcera Kenya mokaga ndege yao ndikuwa politicians ndikuaga business people nĩgitha thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mũtongoria wa bũrũri ũcio gũkarĩ gũkĩrĩkĩrĩria maũndũ mothe rĩ ahũri biacara ĩno rĩ mone nĩkĩ mangĩonjoria thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩgitha gĩcoke bũrũri wao na no nginya nĩ tũthondeke mentality ĩyo reke tũtuĩke a gũsupport business people tumekagere kinya even our travel tours ya turathia kwenda America turathi tũrĩa atongoria tugakuaga timu ya onjoria maiganona nigitha tugithii kuu na makonjo makarĩha ũtongoria bũrũri mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno wambĩrĩrie kabiacara gathĩ mũrĩmi mũnini ũrĩa angĩhota gũkĩra atuĩke mũrĩmi mũnene tondu tau tungirora supermarkets ci bũrũri wa Kenya ũria rĩngĩ mũndũ wambĩrĩirie ha nĩ ũkũ mũndũ akĩenda ambire kwendia iratũ mũkĩrĩti ngĩũrũria ngĩcoka ningĩ ngĩhota kũiga gatuka handũ kona-inĩ fulani mwisho wa ũhoro rĩu ndĩna nduka yakwa nene na ũndũ ũcio he maũndũ metagwo training kana gĩthomo kĩrĩa andũ magĩrĩirwo gũthomithio na nĩkĩo tarĩu kũra ZTEC tũrathomithia andũ maũndũ megiĩ financial literacy ĩrĩ part ya program ya tarĩu o gĩthomo gĩothe mũndũ twathomaga onakorwo rĩngĩ ũreka Bachelor of Journalism akodete tondũ ũreka rĩngĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ areka education kana rĩngĩ mũndũ areka engineering nĩ tũmĩkaga sure thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩa gĩothe mũndũ arathoma kana nĩ gĩa computer kana nĩ gĩa kĩ nĩ athomithio gĩthomo gĩtagwo entrepreneurship yani ũhũri biacara na ZTEC University ĩkagwo nĩ ũndũ wa kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arĩkia kuma kũndũ gũkũ rĩ to nginya athiĩ andĩkwo nĩ mũndũ fulani onake no atuĩke mwandĩkani na tũtikwenda ahingũre biacara rũciũ kagwa aigue ruo rwa gũtembia na rĩngĩ angĩ nĩ maroya kinya mũkanda mũndũ akeita tondũ nĩ agire mbia cia wĩra kana agĩcikiũgĩra na nĩkĩo no tũgũthaitha ona andũ arĩa macapũragwo nĩ mũrĩmi ũyũ mũnini makamũrĩha kahinda karĩa kagĩrĩire tondũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũraumiza mũno arĩmi anini rĩngĩ nĩ kakijana karambĩrĩria wĩra mũthenya ũngĩ ũgagĩtia akorwo nĩ ta ngathĩti agacapũraga rĩngĩ ngathĩti ũgakarĩha thutha wa mwaka mũndũ ũcio nĩ wamũnithire ona egũthiĩ kwĩita rĩngĩ nĩ mũndũ ũrona karia gake agakũrehagĩra kũnyua cai kandũ arĩa wandĩkĩte makanyua cai mweri ĩrĩ na ndũrĩhaga mũndũ ũcio ndũramũhinyĩrĩria koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkwenda kũrora ona ithuĩ Ngai atũteithĩte tũkahota kũiga maũndũ maitũ makarũgama wega reke tũthondeke environment nĩgitha mũndũ ũyũ ũraruta kabiacara kau gake ũkamũrĩha harĩa kwagĩrĩire mbeca iria ciagĩrĩire akarĩha igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire mahinda marĩa magĩrĩire na ndũkamũrĩha igoti